Maria tukuharirie Inoro hwaine. Makiria marutani 30 guikio ngono magikuruhanio na uici wa igeranio. Mweneni wa mugomo wa arutani ya university guthira kuoneka thutha wa miario bunge. Ugwati wa mirimo ya maaĩ ma gĩko gukurira aikari a Kawangware maitho. Na aikari a Kieni Nyeri kwagagio nĩ njogu. Good. Amukira geithi haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Ni twacemania ringi ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaine. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya moko etagwo Liz Wangari tukihoka ati no atindia wega thiini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri. Karibu sana. Makiria ma andu 36 aikiro itiganite ni maiketio ngono hindi igeranio cia KCSE umuthi guko magikuruhanio na cieko cia uici wa igeranio na thimu 17 ikinyitwo thukuru-ini itiganite. Mwena wa Marsabit kaunti-ini ya Kirinyaga borithi ni marathuthuria uria murutwo umwe agire gwika kigeranio na ni thutha wake kwirikana na gutugugio na guteanirio mwena wa Makuyu kaunti-ini ya Nyandarua. Gitonga wa Wambui enohoro makiria. Thikũ ya kerĩ ya kĩgeranio gĩa KCSE andũ 36 nĩo manyitĩtwo magĩthoga mũbango mũgima wa kĩgeranio guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Turkana thukuru wa Nakoret andũ 3 nĩo maikĩtio ngono arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ceceni, mũteithĩrĩria wake na mwarimu ũmwe. Kaunti-inĩ ya Samburu thukuru wa airĩtu wa Moi andũ 3 arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno, mũteithĩrĩria wake na mwarimu ũmwe nĩo manyitĩtwo magĩthoga kĩgeranio. Kaunti-inĩ ya Kericho andũ 3 nĩo maikĩtio ngono thukuru-inĩ wa kũinũka wa Kericho. 3 aya arĩa nĩ arutwo a university megwĩtuĩte arutwo a secondary na kũgeria gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Siaya thukuru-inĩ wa Rachar andũ 5 nĩo maikĩtio ngono arĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, murugi, mwandĩki wa thukuru, mũrũgamĩrĩri wa ceceni na mũrutani ũmwe, othe magĩcũkĩrwo ũici wa kĩgeranio. Kaunti ingĩ igũmĩirwo nĩ ũici wa igeranio nĩ hamwe na West Pokot andũ 3 magĩikio ngono, Nairobi andũ 2, Moyale andũ 9, Marsabit andũ 8, Kitui 3 na Nyanza 5, othe magĩtwarwo ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie. Thimo 17 nĩ inyitĩkanĩte thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Marsabit na irĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa DCI kuona njĩra njerũ ya kũiya igeranio irathugundĩrwo rũrenda-inĩ rwa Telegram kũhetũkĩra ngurubu iria tũrĩa nĩme tũrahũthĩra kwenderia ciari, arutwo na arutani anene maratathi ma maheni ma KCSE. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga borithi nĩ marathuthuria gĩko kĩa mũrutwo ũmwe na ũrĩa ũrerĩkana araheirwo ndũgũgio na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kĩaga Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ĩno, na thutha ũcio ahonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega atetwo mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kenda thaa 10 ithiĩte nĩrĩo tũrabũrĩirwo thimũ kuma Makuyu police station tũrorio kana nĩ twĩ mwanake etagwo Wycliffe, tũruga ĩ nĩ tũmũĩ, tũrorio kana nĩ umaga Ngoma, turuga aca, turorio kana gũkĩndũ abũthagĩra, turauga aca, turerwo kũu na bana ta mũgũrũku. Ndarĩ akorwo agĩtĩra cukuru na ararĩ form 4 ya gũcokera. Ndacoka ndaririkana gũtĩna form 4 ĩngĩ angĩcoka, ngĩitwo nĩ ngoro mũno, ngona rĩu mwana wakwa nĩ anyarirĩrwo mũtũrĩre. Arutwo makĩria ma 9,000 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgathira tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro TV gĩtagwo Gitonga wa Wambui. Ni kuri na mweneni wa mugomo wa arutani ya university uria ukoretwo githie na mbere kwa hinda ria ciumia 7 guthira thutha wa thirikari kwiranira kuriha thirĩ uria enaguo na matĩna meri.
Mbere ya kamiti ya githomo ya bunge, Minister wa Kigina John Badi oigite thirikari ikwamba kuriha nuthu ya thirĩ uyu wa ciringi bilioni 7 na milioni 900. Mase Wandio wa Mũrĩithi ni aratariria makiria. Giaikaro gia kamiti ya bunge ya kithomo, ciũngano cia arutani a university, ministry ya kithomo na ya Kigina kionanĩtie mwĩboko wa kuthira kwa mugomo wa arutani ya university thutha wa thirikari kugerera ministry ya Kigina kuga nĩ ĩkũrĩba thirĩ wa ngirimiti ya wĩra ya mwaka wa 2017-2021 wa ciringi bilioni 7.9 na matĩna merĩ. Will the unions urge this honorable committee to prevail upon IPCF, Ministry of Education, and the National Treasury to release the outstanding 7.9 billion at once to fully implement 2017-21 CBA. The government committed to fund the CBA in 2 installments. That is 50% in financial year 25-26 and then 50% in 26-27. Gusenio ya girimiti ya uruti wa wira ya mwaka wa 2017-2021 ikoretwo igĩikanirio gatagati-inĩ ga ciama cia arutani ya university, komishoni ya kuriba misara ya aruti ya wira SRC na kiama gĩa kuramata thukuru cia university gũtekuoneka kibonia nginya rĩrĩa igoti kugerera munene wa watho rĩarutire watho mbeca icio irekererio ĩndĩ gũtire ikinya rĩatacũkirio nĩ ministry ya kithomo. Of that spirit of give and take, despite the sufferings that has happened, we just need to be guarantees that the remaining balances will be paid according to the agreements that have been done. But I support the offer that has been given by the government. Only that I will suggest, given that this has caused a lot of acrimony, instead of 50-50, the first phase should be 60% and the second phase should be 40%. If SRC was here, I would have asked them, how did you arrive at 624? Because, Chair, the person that has confused everybody up to where we are today is an animal called SRC, and they are actually being a cause of confusion for many years. That proposal was to be accepted. The difference between the first payment and the second payment is slightly over 6 months. Na kuona baria ndegwa igere ikuru wa nyekini ekorogwo gwatini kiungano gia kuramata thukuru cia university kiugite wona arutani metikira gucoka wira thukuru ni kuongerera thiko cia kuthoma aciari matekuribwo na ki. How are you going to cover the lost time, and how will you make sure that the parents and everybody else are going to make up? We can assure this honorable house that the university senates will be able to meet with all leaders and student leaders and come up with an amicable solution on how to make up for the lost time. And that's the more that if we agree now, we shall be having a lesser problem. But if they keep outside, it can then even lead to losing now the entire semester. Ona gukiri uguo kamiti ino nibete mukana thukuru cia university kube mikana miroro arutani ale makoretwo mugomo kubuto wira. That no worker shall be intimidated or victimized. That is something that we as a committee are really insisting on. No worker shall be victimized, and more importantly, let the strike end today the way the SG has done. Yeah, you have achieved tremendously a lot. Maya mokete rĩrĩ ndereti ya ngirimiti ya wĩra ya mwaka wa 2025 2029 ĩrĩ metha-inĩ ĩkĩarĩrĩrio. Na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana thirikari nĩ kũbingia ciĩranĩro ciayo nĩguo kũbe mweke arutani a thukuru cia university gũcoka thukuru na kũnina mũgomo wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 7. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya Bururi, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wandio wa Mũrĩithi. Ministry ya githomo nĩ ĩrutĩte mĩtaratara ya gũkinyanĩria githomo thukuru-inĩ cia senior secondary kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2026 kũrĩ arutwo arĩa mekũingĩra grade ya 10 nginya 12.
Mitaratara ĩno ithathaũrĩte mũbangĩre wa mathomo na ũrĩa mabatie gũkinyanĩrio, na hamwe na ũguo no irongoreirie ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici ũbatie gũtwarithio. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ bithi o mĩtaratara ĩno ĩroiga kwa ihinda rĩrĩ bithi ya thukuru ciothe cia gũkomwo ĩgũikara ĩrĩ ciringi 53,554 o mwaka. Meharĩria-inĩ ma arutwo a gĩthomo gĩa CBE kũingĩra gĩkĩro gĩa senior kwambĩrĩria mwaka twerekeire wa 2026, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrekereirie mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ thukuru cia senior. Kũringana na mĩtaratara ĩno, thukuru ciothe ibatie kũheana mathomo ma mĩerekera kana pathways itanyiheire 2 kũringana na indo iria marĩ nacio na mĩako yao. Mĩerekera ĩrĩa arutwo mabatie gũcagũra nĩ ũrĩa wa STEM, ũrĩa ũragiritania mathomo ma science ũkinyanĩria wa kĩrĩu na mathabu, mwerekera wa social studies na ũrĩa wa art na science ya mathako. Oro mũrutwo abatie gũthoma mathomo 7 mana marĩa o mũhaka mũrutwo wothe athome, marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, mathabu na ũtungata wa mũingĩ. Mathabu magayanĩtio maita merĩ marĩa marikĩru, marĩa nĩ marutwo arĩa megũthura mwerekera wa STEM, na macio mangĩ matarĩ marikĩru kana essential mathematics ma mĩerekera ya social sciences na art na mathako. Mũrutwo ũtarĩ mwerekera-inĩ wa STEM no acagũre gwĩka mathabu maya mariku, no nginya maumĩrĩre ma kĩgeranio gĩake gĩa KJSEA monanie arĩ na ũhoti. Igũrũ rĩa mathomo maya mana ma o mũhaka, mũrutwo nĩ abatie gũcagũra mathomo mangĩ 3 nĩguo ahingie mathomo 7. Maya 3 no makorwo mothe marĩ mwerekera wake kana athure merĩ kuma mwerekera-inĩ wake na rĩmwe kuma mwerekera-inĩ ngũrani. Mũrutwo abatie gũthoma lesoni 8 harĩ mũthenya, iria nĩ cia mathomo maya 7, na akorwo na lesoni 3 cia mathomo ma PE o kiumia, 2 cia mathomo ma ICT o kiumia, na mathomo mothe matukanĩrwo oro kiumia. Mũrutwo abatie gũkorwo athomete lesoni 40. Lesoni ibatie kwambĩrĩria thaa 2:20 rũcinĩ nginyagia thaa 9:20 hwaĩ-inĩ, oro ĩmwe ya ndagĩka 40. Arutwo aya marĩ grade ya 10 na 11 nĩ maregeragio thĩinĩ wa thukuru na njĩra itiganĩte, no kĩgeranio kĩa mũthia gĩa kũrĩkia gĩthomo gĩa senior magaikĩrĩra magĩtiriha grade ya 12 na maheo certificate ya Kenya Certificate of Basic Education kana KCBE. Kũringana na mĩtaratara ĩno ya Ministry ya Gĩthomo, marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia gũkomwo kwa ihinda rĩrĩ megũikara marĩ ciringi 53,554 oro mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Ciana 2 cia tũhĩ kuma itũra rĩa Gathuthi Gĩta thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩbĩbĩri, Nyandarua County nĩ ihonoketio kuma moko-inĩ ma ithe nĩ andũ a wendi mwega, kuona atĩ ithe arekũĩrwo gũkorwo akĩmatũngia mbara nditũ ya mwĩrĩ. Kũrerĩkana atĩ ciana ici iria nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 7 na mwaka 1.5 makoretwo makĩhũrwo mbara njũru mũno na ithe wao. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩrĩ tũrĩ mweri wa kũmenyithania bata wa kũgitĩra ihoto cia ciana, andũ a wendi mwega nĩ mahonoketie twana twĩrĩ twa tũhĩ kuma moko-inĩ ma ithe itũra-inĩ rĩa Gathuthi Gĩta, Busi kaunti-inĩ ya Nyandarua, thutha wa kwĩrĩkana atĩ akoretwo akĩmatũngia mbara ya gĩthigithanio mahinda kwa mahinda. Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ gũtũtũmĩte Gĩta tũthiĩ tũka rescue ciana ikoretwo ikigerera moritũ manene mũno thĩinĩ wa mũciĩ wao, na kana kamwe nĩ tũrakonete thĩinĩ wa social media mũthenya wa ira. Nĩ kana kena nguraro na nguraro iria ciothe kena cio gĩko wao. Ciana cirahũragĩrwo kũrĩa kairĩtu ka my sister kahikĩte nĩ mũthuri wake, na nĩ ikoretwo ikinyamario tũtekũmenya na igakorwo nĩ hũre mũno. Rĩu niĩ on Saturday nĩguo ndahũragĩrwo thimũ nĩ njirani ngĩkĩrwo ciana nĩ hũre mũno icio cia my sister, na ngĩgĩtũmana ciana ikĩgĩrwo. Rĩu nĩguo tũrakaragia na kana kau nĩko gakĩheaga ũhoro ũcio gakanjĩra ũrĩa ndaka rescue, nĩguo kanjĩraga ũrĩa makoretwo makĩhũrwo na makĩnyamario na makigererio mathĩna-inĩ maritũ mũno. Nĩtweka assessment and the two children maronania mena superficial injuries kana injuries citathiĩte makĩria ya ngothi mũno. Nĩtũgwĩka more tests cia laboratory
kuona extent ya injuries icio ciana icio ciena cio. Betty Mucina kuma wabici ya Gafu Nyandarua mari na nyina wa twana tutu ni mataririe ngero iria tuhitwo tukwa twa ukuru wa miaka 7 na mwaka umwe na nuthu tutungitio ni ithe. Nyina augite onake no akoretwo agitungio haro ona thengi ya andu a mucii kugeria kumaiguithania na riu mundurume ucio ni arikitie gwithara ona gutwikania rethanwo nake. Ni twihariirie kugerera Faith Wairimu wa Gitau gutwara ciana ici thiini wa Rescue Center iria ni Father Baldo Daragwa constituency, na uhoro uyu kiyumiria ni kuonania gwiciko nyingi ta ici iria irathi na mbere thiini wa micii no andu magakirira. Thina ucio wa mbiri tene ndio ndahika 2021 akiambia kuhura akihuraga makumi akimwiraga ona no athii ithe ati athii athii magaikare nake tene agucenji na gutire gucenji aracenji hata ona ni no ahuraga to ni ari atuhe wanted na mwitu tungi andikitwo gwitwa akamwana akumu ni gukorage andu othe. Riu tuhonoketio na tugakinywo thibitari-ini munene wa JM Kariuki kuria mathurimitwo na makamukira urigiti mbere ya guthamirio mucii wa ciana wa Father Baldo Daragwa. Riu mwingi urathingatwo kwaga gukira riria ngero ta ici irahanika niguo ikinya ria na ihenya rigatacukio. Guku ciana ici igithie na mbere na gutangikirwo mwingi honge cia wathani wa matura hamwe na ugitiri marorio kunyitanira niguo kuhukia ngero ici iria kurerikana iraongerereka oro gwakia. Ngiribota Inooro TV kuma thibitari-ini wa JM Kariuki Olkalau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi ni riboti yo yaku kuma kaunti ya Nyandarua. Tukwamba gwikiria mwiroreri ndugathi haraihu. Ni miaka ikumi kuma ria twajaniririe nawe twigucanjamura gukumenyeria maria marahanika ituri-ini ciothe cia bururi wa Kenya na nginya kungi nja ya bururi wa Kenya na nginya gukumenyeria tabarĩra itiganĩte iria tukorwo kuhariria uhu kwa Inooro TV. Ni njitagwo Muriuki wa Mucoki na kwiragwo ndugu ni makinya na makinya maria tukinyukanitie nawe makinyite miaka 10 tugithii na mbere na gukungwira miaka 10 yo memerekia wa Inooro TV. Tuli na mwihoko ati ndugu ino itu ni kumata ona makiria. Happy birthday Inooro TV. Ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy Refill. Ndirenda premium mweno. Nirenda premium ile original. Waneno premium we sawa. Kora mona kigege. Nirenda premium original. Ndiena premium mwingi. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confused? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shosh usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ugu niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na premium original. Akorwo nduri na premium ile original na ni ya Kavagara. Jokeria pesa ciako. Ndiena premium mwingi.
mathikiririe mamenye premium ile original neno ya Kavagara na ya ngano ni eno. Raha Premium Kavagara, kwa raha ya familia. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ agũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Mwana ũrĩa arona na ũrĩa araigua ũkĩmwĩra nĩ oyaga ũndũ ũcio na ũndũ ũcio awoya akũraga oĩ ũũ nĩguo kũrĩ. Wĩna mũndũ mũru tondũ mami ndarĩ kuo. No ũndũ mwega mũthĩ nĩ atĩ ithuothe tũikaranĩtie rĩngĩ hamwe ta bamĩrĩ. Ngokĩra ngakorwo atĩ niĩ ndokĩra ndĩ mũthuri njũĩ ndĩrakĩra ngore mũndũ aharĩrĩirie ngathondekerwo cai ngarugĩrwo ngacũrwo ũguo bathi ngatĩra wĩra nĩ ũndũ waku. Nĩ wega nĩ twacokereria mũingĩ wa matũra matiganĩte mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ rũũru rwa njogu rũrĩa rũkoretwo rũkiuma mũtitũ wa Mount Kenya na kũingĩra mĩgũnda-inĩ kwao. Kũringana na arĩmi itũra-inĩ rĩa Gathima wodi ya Gakawa, njogu makĩria ma 10 ikoretwo igĩthũkangia irio ciao na gũcũngĩrĩria hathara nene ĩrĩa marenda thirikari marĩhe. Theuri wa Bogo eno horo ũyũ makĩria. Arĩmi kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthima wodi ya Gakawa mwena wa Kieni mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa irio mĩgũnda-inĩ yao kuona ngũ nĩ irumia thĩ iria ikoretwo igĩcera mĩgũnda yao mathaa-inĩ ma ũtukũ. KWS twameta tarũ no tumete ha moke ona rĩrĩa njogu cia andũ acio mokaga ithuĩ nĩ njogu tũrahũra no maikarĩte gũkũ ngĩrĩrĩma-inĩ tũgakĩrigwo na moka gũtũteithia kĩithuĩ angĩkorwo nĩ mena indo cia kũhũra njogu rĩ na matiroka gũtũteithia rĩ andũ ona rĩmwe tũtionaga bata wa kũmeta. Hĩndĩ ĩmwe cirĩ ya mboga ndathiĩ gũciumĩria ciandwarire ihenya nginya o nyũmba ngĩona nĩ ndahĩtia gũkua nĩ ndahĩtia gũkua maita matatũ ngĩona mũgũnda ũndũ na baida harĩ niĩ ngĩthama na ngĩthamĩra handũ hangĩ na mũgũnda. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka gũtirĩ ikinya matacokagia. Andũ nĩ marĩrĩirwo mũno gũtirĩ o kĩmera na ngĩarigwo ndĩraigua ndĩna ruo rũnene mũno tona ndigwĩciria nginya andũ acio KWS nĩ marĩ na ũteithio harĩ ithuĩ rĩu na ithuĩ harĩa tũkinyĩte nĩ tũgwĩtie maandamano matarĩ maitherũ. Rĩu marenda thirikari kũrutithia wĩra watho mwerũ wa marĩhi ma andũ arĩa mahutio nĩ haranio cia nyamũ cia gĩthaka. Oho nĩ morĩtie rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS kũrĩkia waki wa rũgiri rwa thitima rũrĩa rũkũmaninĩra ruo rwa mĩaka mĩingĩ ya kũnyamario nĩ wa matende. Rĩu mokaga tarĩu merĩgĩte gũka haha magoka magĩkagĩra bacon cia kũruga na rũgiri rũu nĩ rũtũru o tũrago no rũroka tukageria andũ acio KWS na tarĩu nĩ merĩgĩte moka magĩkagĩra bacon icio no rĩu rĩ tũngĩtuĩka atĩ tũkagitĩrwo rĩrĩa rũgiri rũu rũgoka rĩ nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ kũrekĩrwo rũgiri ona andũ angĩ nĩ merĩga gũka na magĩthima raini ĩno na ina bacon no rĩu rĩ tũtiĩ waya ĩgekĩrwo rĩ tondũ waya no tũona ĩngĩtũteithia ũguo thirikari no ĩhĩke ĩtũteithie na ĩtwĩkĩre ũgiri rũu tũngĩenda gũikara gũkũ na nĩguo tũngĩona baida ya mĩgũnda ĩno tondũ mĩgũnda ndĩratũteithia ta ũguo mũrawona gũkũ ũhana gĩthaka na twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩmĩte. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Bogo. Aya
Namba ya andũ arĩa makuĩte kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet thutha wa matuĩka kũhanĩka icigo-inĩ igĩrĩ ngũrani rĩu ĩkinyĩte andũ 34 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ kuonekana. O rĩrĩ mĩhang'o ya kũhonokania ũndũ ũmwe na gũcarania na arĩa morire ĩingĩrĩte thikũ ya kana. Ikundi itiganĩte cia wendi mwega oro hamwe na honge cia thirikari no irathiĩ na mbere kũheana ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na wa gũthamia aikari arĩa magurarĩtio na arĩa mĩciĩ yao ĩrĩ ũgwati-inĩ. Oho thirikari ĩrahũthĩra ngui cia kĩnuhanuho nĩguo gũcarania na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthikĩtwo ndoro-inĩ. Kũringana na thirikari, firigiceni ĩno ĩrakinyanĩrio kũgerera ũnyitanĩri wa honge itiganĩte ta rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũng'ethanĩra na mogwati, rũhonge rwa Red Cross oro hamwe na maafitha a mbirarũ cia KDF. Wanisaidie kusomesha huyu kijana mwenye alikuwa shule ya KMTC. Nimepoteza huyu wa university. Wacha tu naomba serikali awasaidie. Na mpaka saa hizi hajaonekana. Watoto yangu amechukuliwa na maji yote, sina baki na hii mzee. Na hakuna kitu yeyote, na hakuna kitu nyumbani. Na sisi tu ndio na kaifu tu. Ile watu waliingia hapo chini ya hiyo mawe. Iko business nyingine haijapatikana. Hatukurogota sote. So itabidi sasa tuende mpaka hapo na tuombe area hiyo pia. Watu wangetolewa waende sehemu ya juu, alafu upande wa hanging valley yote ikuwe conservation area, waweke tu miti blue gum yote. I think hatutakuwa na shida tena. Niye jitago Joy wa Mashaka. Na niye jitago DJ Mark Jojo Msapre. Nani mwingine wewe? Na omuthenya wa Friday thaa inya na nuthu cia tuko. Nginya thaa mugwanja cia tuko. Tukurehagira mugithi no kaigua kenete na tukagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria ni undu wa miakeo. Ikumi. Ukoretwo gitwirorera na tukauga happy birthday Inoro. Happy birthday Inoro. Wawa. Inoro TV. Itago kokumago. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kuruwe kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihinge mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes.
Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama moga kwa. Nike wahora na thimo ya Purab. Niko kagukwira. No bere diary. Thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na nego yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini rio na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Muciĩ nĩguo kĩganda gĩa gũthondeka mwana. Mwana ũrĩa arona na ũrĩa araigua ũkĩmwĩra nĩoyaga ũndũ ũcio na ũndũ ũcio awoya akũraga oĩ ũũ nĩguo kũrĩ. Aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩiganania wendo wa ciana. Tiga kuona atĩ ũrĩa nĩ ũmwendete mũno tondũ nĩ ũmũtuĩte kwanyu. Gũtorania gwitũ na ũreri-inĩ witũ ndũgũka nĩ ũndũ wa kũheana itũmi iria cia mahĩtia maitũ. Timu ĩrĩa karugamirira Kajiado mbĩtĩka-inĩ cia muthako wa ngundi iria cikahanika mweri 29 mweri ũyũ nĩrĩkĩtie kũmbwo na meharĩria mayo makahũrwo njeki nĩ mũndũ wa wendi mwega. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Athaki aya mambĩtie gũthimwo kiro arĩ ikinya rĩa mbere mataingĩrĩte kĩharo-inĩ kuona athaki mena ikiro ciganaine nĩo mang'ethanagĩra ngucanio-inĩ. Muoroto mũnene wa mbĩtĩka ici na iria iharĩrĩirio mwena wa Olkeri nĩ kũmba timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ cia gĩkĩro kĩrĩa kĩroka iria ikahanĩka tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Twĩna competition nĩ tournament ya gũcagũra boxers arĩa maga participate tugakorwo na muthako on the 29th of November haria social hall ya Charter Hall Nairobi opposite KICC. Ni muthako twikite o ni muthako wa gatatu, ni tournament ya gatatu. Ni haha matarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo marĩ nayo makĩria nĩ wagi wa ringi. Challenge turarĩ nayo nene gũkũ nĩ atĩrĩrĩ, kiwanja ta gĩkĩ tũtirarĩ tũracũraga kiwanja na coka tukahũrana hau gakora nĩ umire nja yogũthirwo kĩkĩ no haha twĩna referee nĩ tuona ringi ya gũkũ gwitũ na ngiuma harĩa gĩthĩria ngiũka haha ngũmuĩ ndamenya ndĩrakora karingi haha. Kahinda-inĩ oro kau athaki aya nĩ mamũkĩrĩte ringi ya kwĩnorera kuma kũrĩ wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa Sheria Mtaani. Sisi kama Kajiado tuko na hii ni baraka na tunashukuru Shadrack Wambui na Sheria Mtaani Love the Ring kwa kutuletea hii ring, kwa sababu sisi sasa tutakuwa na weekly sparring sessions. Athaki aya wa muthako wa ngundi ni magũkorwo na handũ mangĩ train makorwo na skills ciria cingĩmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkeri Kajiado ya rũgongo getwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi muno Wacuka wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo njega ya mathako kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩngũcoka thutha wa ithaa rĩmwe na nuthu ũguo hĩndĩ ya mohoro ma Inooro thaa 3 na nĩtũkorwo na mũgeni Mheshimiwa Njuguna Kawanjiko mũmbunge wa kũrĩa Kiambaa no tũkorwo nake ithaa-inĩ rĩa thaa 3 mũgeni witũ tũkĩrora maũndũ ma ũteti. Thutha wa mohoro macio ma thaa 3 tabarĩra wendete ya wathire kũ
niracokereria kwambĩrĩria ũmũthĩ ũkĩreherwo nĩ Sam Njuguna. Koguo thutha wa mohoro ma Inoro thaa 3 wathire kũ na Sam Njuguna nĩgũkorwo ĩgĩcokereria amutita gũkũ kuma Thũa.